Kũringana na riboti ĩrĩa bengi ĩno ĩrekereirie ĩgiĩ mwĩgariũrĩre wayo mwaka-inĩ mũhĩtũku wa 2024, bengi ĩno ĩhotete gũthondeka baita ya birioni 34.8 na thutha wa kũruta magoti, baita yayo ĩkarũgamĩra birioni 25.5, na ũguo nĩ ta kuga atĩ baita ya bengi ĩno ĩrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 9.8 kuona mwaka ũcio ũngĩ wa 2023 bengi ĩno yathondekete baita ya birioni 32.4 na thutha wa gũcerehũrwo magoti, baita ĩno yarĩ ya birioni 23.2. Ũtonga wa bengi ĩno ũrakũrire na gĩcunjĩ gĩa 10.7 harĩ igana kuma birioni 671.1 nginya birioni 743.2. Kĩgĩna kĩrĩa kĩigithĩtio bengi-inĩ ĩno kĩrakũrire na gĩcunjĩ gĩa 12.1 harĩ igana kuma birioni 451.6 nginya birioni 506.1. Baita ĩrĩa yumanĩte na maciaro ma ngombo ĩrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 3.9 harĩ igana kuma birioni 45.2 nginya birioni 51.5. Nayo baita kuma na motungata mangĩ ma bengi ĩno ĩkĩambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 10.1 harĩ igana kuma birioni 26.5 nginya birioni 29.1. Ũtonga wa ene cia bengi-inĩ ĩno ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kuma birioni 113.6 nginya birioni 145.4. Ũtorania wa bengi ĩno ya Cooperative, mũrũgamĩrĩri wayo mũnene Gideon Muriuki akĩũgiritania na kwĩhokeka gwa bengi ĩno kũrĩ aigithia na kwĩrutanĩria kwayo harĩ gũthamiria motungata nenda-inĩ cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria. Oho bengi ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kũhingũra honge ingĩ kũndũ mwanya mwanya thĩinĩ ona nja wa bũrũri nginyagia bũrũri wa Sudan, na mwaka ũyũ nĩ ĩrĩgĩrĩire kũhingũra honge ingĩ 15 gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra 14. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.